Ngai Ngai nĩ mwega. Kwa ihinda rĩa mĩaka gakundi, aikari a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kauntĩ-inĩ ya Murang'a matũraga thabarĩ na makĩria atumia na mĩtũngi mũgongo magĩthiĩ gũtaha maĩ ma mahũthĩro njũĩ-inĩ. Tũtũraga atumia mathiaga rũĩ rĩu tũgĩkĩrwo maberethi nĩ tũkuona wega. Ciana itũraga rũĩ cia thukuru gũtaha maĩ ma kũrugĩrwo rĩu maĩ mangĩgĩũka itigũkĩhũmũka. Koguo tũrarĩ na thĩna mũnene mũno wa maĩ na nĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩu ona nguo cia ciana citũ nĩ igũthera. Namba nene ya aikari matwĩrĩte matikoretwo na mĩeke ya maĩ matheru ma kũnyua ona ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao kũrĩa mehokaga ma mbura rĩrĩa yaura na kwara mwĩhoko wao ũkoragwo arĩ njũĩ na ithima. Maĩ tũranyuaga ma marima no ta rĩu mbura yurĩte tũranyuaga maĩ ma mbura na nĩ twakena mũno nĩ PS witũ. Ngai wa muoyo amũrathime tondũ tũrĩnyuagĩra maĩ nyũmba na ithuĩ twĩkamũre. Ona atongoria nĩ makeneire ikinya rĩu na kũgathĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũkinyĩria mũingĩ maĩ matheru. Mwathurire mũkĩnjĩra Kĩmari kĩndũ kĩa mbere tũkwenda ũtũrorere nĩ ũhoro wa maĩ. Ĩtiguo andũ aitũ? Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tũkĩnina mĩaka ĩno ĩtano eh, tap tũrĩhingũragĩrwo nyũmba o nyũmba. Kũringana na Wairagũ, thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra birioni 8 gũkũ Murang'a gũtambĩria andũ othe maĩ. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tuongereire nĩgetha andũ othe mahote kũgĩa na maĩ. Twĩna mĩberethi haha kambĩ-inĩ ya Cibũ, mĩberethi tũheanĩte ya gũkaba kilometers 21 kũingĩria marenji nĩgetha maĩ makuhĩrĩrie andũ. Rĩu kĩrĩa gĩatigara nĩ mĩberethi ĩno kũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩguo thĩna wa maĩ ũtuĩke ng'ano cia marimũ gũkũ Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Irurĩ Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.